Ate menyerera irigithathi kuwega. Iya. Moini. Moini. Rĩu ndĩ na mũrũri. Moini. Ongehera nĩrĩkuĩte maũthĩ makumo. Hello. Producer rĩ. Rabira vironge. Rabira vironge. Athukia live na vanigiria. Anyway, so we are back like we never left yesterday. Mundu witagwo Gladys Maina ni atigwo umuthi ni Regina David. Regina David umuthi ni ugirie muno. Na iga ndekwenda itherũ rĩu rĩira. Na Kamaro waithĩte ndagĩũka kũmamũrĩkĩra. Eliza by the way nĩacokire Kenya. Nĩacokire Kenya. Na kĩndũ ndĩrenda gũkũria. Na nĩ harĩ bara ndĩthire igongona rĩake. Nĩ atũire nguĩte ũru mũno. No ndũĩ nĩ ndamũikĩirie ngiri igĩrĩ. No he ngari ndande mũhoere kwĩ mũrata wakwa mũkuwe. Rĩu ngari ĩyo yatũmire amene nginya mũthĩ ũyũ. Mũthĩ ũcio no ahoirwo ahonoke tondũ ndarĩ atiga ũthũ. Ndũngĩkorwo wĩyũria ũthũ ũcio Eliza nĩ mũhonoku. Nĩ kĩũria nĩ kĩũria. Ndĩ ndagaithĩrio maguta ma kũhoera. No mũhoeire ngari. Ndari gĩcagi ndari gongwo na gĩcagi gwitũ. Koguo rĩu no ngĩhota ku understand ũguo. Bara itũ nake no ĩthire. Rĩu koguo Eliza please. Nĩ ndamwĩta mũcemanio mũthenya wa Wednesday inyuĩ. Ũke kindo msiga zigĩtengera ũhoerwo ũhonoke. Tondũ mũndũ mũhonoku ndaigaga marũrũ na mang'ũrĩ na mathirĩ na nĩ arekanagĩra. Auga no amũigĩrĩra biũ. Ĩĩ ndĩigua no kũhenania arahenania. Rĩu no ũgathima tuire kweri. Waga kũnjohera ũhenanie. Ndũkanahenanie. Wega wake na toci ya Ngai. Ino ndamĩhũthagĩra kũmũrĩka. Toci yake mũrĩkaga na ngĩ. Yes. Mwanangu nyota ipo bado. Ndugu na toci ya Ngai na bado nyota. Anyway. Ya. Menyerera irigithathi kuwega. Ega iwaindi ari mana. Ongĩrĩrora wega nĩrĩkuĩte maũthĩ maku mothe. Bana rimene. In case reho. Karibu sana harĩa hothe ũratũirorera ũrĩ. Tũrakũmemerekeria mwekwa kuma mchanga mali. Gĩwĩtwo mũkĩrĩ ũgoci. Wega. Na ngagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku na ũtugi wa rĩĩtwa rĩake. Yes. Na ngagĩtĩĩa nĩ guoko kwa Ngai. Nĩguo. Nĩ gũkorwo Ngai wĩ witũ mwĩhokeku. Teresa James nĩ ndamuona gũkũ mena Nemo. Cynthia Mutuga, Gladys Maina, Regina David, Eliza Rumoro, mũndũ gwĩtwo ndino maraingĩra. Mũndũ gwĩtwo Gladys Batego kuguka wa Fly Faria, Seattle Videography. Yoke mwathani. Mother Kafura, how are you doing? Good to see you. Kezia M ekũrĩa bũrũri wa Botswana. Kũrĩa ndũme Botswana matũrũmagĩrĩra mũno makĩria. Oh wow. Nĩkĩ wĩ kũrĩa Botswana? He mũkawa wĩ kũu Botswana? Botswana rĩ? Botswana kĩndũ gĩgwĩtwo gendi nĩ kĩndũ kĩigũrũ mũno. Na mũndũ ũcio wĩ kũrĩa Botswana rĩ? Ngwĩciria ena information hihi nene gũkĩra ĩrĩa ndĩ nayo. Na ũhoro wĩgiĩ ũgendi no mwĩkĩrĩre na njĩra nene kũrĩa Botswana. Angĩtũthuthuria nĩ ekuona ũhoro ũcio. Na ti bũrũri atĩ mũnene mũno. Aca. Ti bũrũri atĩ ũkorwo wĩ mũnene mũno. Wĩkwaga gũkorwo na andũ around tikana wakinyirie 3 million. Bado kuwa na money kwa Nairobi. Botswana by the way ti bũrũri mũnene. Abana.
koguo no gabũrũri karageria kwĩyaka. Yes, kĩwitũ nĩ mwĩhokeku. wahirwo independence kĩndũ between 1960 to 1966. Koguo wĩ hakuhĩ na Kenya. Koguo Botswana ĩna andũ milioni 2 na 675. No ngira wĩyathi ngũcia mahirwo hau tondũ Kenya na Botswana rĩtitiganĩte na difference nene independence. Yes. Na Kenya witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ nĩ mwagĩrĩru tondũ agayaga andũ na akamaiga o mũndũ itũra rĩrĩa kwenda aikare thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. No kĩrĩa ngenagia ndarĩkĩra andũ magũrũ matatũ, othe mekĩra magũrũ maya matũ merĩ, maitho merĩ, na akoimĩte mũno rĩ nĩ ritho rĩmwe ahingaga kana merĩ, no ndarĩ akuongerera maitho matatũ nĩgetha mũndũ wothe ndakanakinye handũ ariganĩrwo nĩ harĩa Ngai anamũruta. Na koguo ũndũ ũcio tũgagĩtĩa Ngai wĩ gũkũ Kenya, wĩ Rwanda, wĩ nja wa bũrũri, okona ciothe ũkoragwo, nĩ ngũtĩa Ngai nĩ tondũ wa tha ciake no tugi wa rĩtwa rĩake. Yes. Rĩu Gladys Maina nĩ ekũragia mũrata weku na rĩigua thimũ yarĩ rakĩmenya arĩ area. Okay. Yes. Na family arata akwa mũno. Ndĩmendete mũno. Nĩ arata mũthuri wĩ harĩa. No nĩ ngũkĩũria Chia ũhoro wao baadaye. Tondũ nĩwe producer witũ. Tuĩkaga nĩ mahana. Yuga. Gũtuĩkaga nĩ mahana. Tondũ kũhanana ti ũru. Tondũ gũtuĩka thĩinĩ wa thĩ rĩ, o mũndũ nĩ arĩ mũndũ mũhana. Na niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ũhana arutaga wĩra Radio Africa. Ingĩgũtũmĩra mbica yake ũngĩmaka mũno. Ũrĩa ũhana? Ayayaya, ũngĩnjũri kana nĩ niĩ we. Kana nĩ we ni kana no who is who. Tondũ no kũhana na waya makahana. Rĩu acio rĩ, acio matihana tondũ no igua ũrĩa ũhana nĩ ndĩmũĩ. Ũrĩa ũhana nĩ ndĩmũĩ. Yes. Rĩu karibuni sana nigetha tuheo kiugo nĩ ũndũ wa mathaa. Ngagĩtĩa Ngai mwathani witũ Jesu Kristo, ũmũthĩ nĩ wakĩona kũrĩa twagĩtinda na nĩ wakĩona ciana. Ndagĩcokia ngatho, no nĩ cianogithia mũno. Ũmũthĩ ciana nĩ cianogithia tondũ ndatinda ngĩgĩtohũka nacio. Ũgĩũka gũkũ rĩ, Ngai nĩ aramenyaga atĩ nĩ ũkũ-represent aciari arĩa angĩ. Ngũ-represent. By the way, andũ mamenye cukuru ciothe cia bũrũri wa Kenya. Nona nginya ngĩmoka na forward. Andũ amwe sako rĩ, megũkũ. Andũ amwe ki megũkũ. Kaigua thani. Andũ ya ngari ũtanjĩra yumĩte nginya kuma. Ciana icio inogete. Katũtia kũingĩrĩra ũndũ ũcio no kwenda twĩciria atĩrĩrĩ. Andũ a kũrĩa Kayole, Nasra, andũ a matũra macio mothe nĩ merwo hĩndĩ ĩngĩ makĩrehe ciana macikuru macihĩre ndege kana SGR. Nĩ kĩitano na rĩkundi na Happyland na kĩ. Tondũ nĩcio majirani hau haitũ. Nĩcio majirani hau. Niĩ nĩ ndona cukuru cigana ũna cia kũu gwitũ na cia kũrĩa gwitũ Nyandarua na cia handũ hetagwo wa Njohi na cia handũ hetagwo Mairo-inya. Ũmũthĩ ndona cukuru cigana cia Mairo-inya, cia Ndũndũri na cia handũ hetagwo Naroko na Gĩthii. Na ndiũĩ kana ũramenya nĩkĩ kĩratũma ciana ici ciume nginya Western ciũka gũkũ na ciothe irathi kũview kĩndũ kĩmwe. Nĩ tondũ maũndũ mangĩ mahota gũkorwo kĩgeranio-inĩ. Koguo nĩ wĩre mwana waku ndanoka kwĩrorera ũguo na kũmboeka. Aya gũkora na nĩkĩo ũrona kũrarehwo ciana ciothe cia 8 na ciana ciothe cia momĩtaga kĩ grade 6 na grade 7. Andũ arĩa othe maraikarĩra kĩgeranio othe ciana ciothe nĩ indehe gũkũ. Koguo wĩre ciana ciaku ciĩririkane kĩrĩa gĩothe irathomire nĩ tondũ ciaya gũtũngana na kĩgeranio kĩu maũndũ-inĩ macio mothe. Na tũmahoere mũno. Tondũ ndikano nĩ rũgano rwa Citizen ira. Rwa mwanake ũrĩa ndikano kũthora gũthĩirwo metua-inĩ icio kana kĩ. Na there is a very controversial case na thibitarĩ marauga atĩ kesi ĩyo yake tingĩthondekeka. Nĩ kamwana na kara ningĩ hau hanyu mũhuro. Harĩa studio-inĩ hau Kĩanda. Kau nako marathi na arimũ kũratuĩka nĩ mũcuha ũyũ wa wĩtagwo atĩa wa gũthiũrũrũka. Karacomoka karahũrithio cuma ĩngĩ harĩa Kĩi-inĩ koma nginya thaa ici.
Riu muciari ucio ni ndamuiguira no ke yuli faro tikauge ke yu okay kugo ni kurabatarania gukona wigiririki mahoerwo muno idino bathi cia huire bara bathi cia yeru kwana yeru Mombasa County ni guthondeka mbeca nyingi na Malindi na Kilifi County tondu ngwiciria kigeranio kiracetirwo na guku na timo Kenya turakimahe koguo tumere kuyurite ni wega ririkana iciana cianyu na no tugucioera haha tondu ni nyingi muno nona nginya itiriganira ciathi Vasco da Gama Bridge itiriganira ciathi Vasco da Gama Pier itiriganira ciathi motito reto sabo Arabuko Soboke alafu kuma hau marari Fort Jesus kuma hau marari he park maguthiaga na magoka Sabaki no kule Marine Park matina utagothi Marine Park ni wage tunyoni tule tunyua buthari ite wathia ite wathia ku no nimehagia ne kwa tunyoni tu butha ana heto gira gudoni to kanyoni kare kare ga nguko cia kuma kule muguku Kikuyu kauga na akanyua butha kana canga alafu namba 2 no ni henyoka guku iriaga matumbe na tucui twa muguku ni tofautishaga that is it so the lady it's kind of a park or I don't know really kana anyway haiduru koguo turirikane ciana citu na ni njui Ngai ni agucieka maundu mega na ni agucirigiceria no hotani wa Ngai ni ukuonekana iguru ria miturire yao koguo ari othe mwina ciana cia form standard 8 ciothe cia maramita ndiko iciki grade 6 na grade 7 Ngai arorigiceria ciana cianyu ona icio ciumire Kayole kuria Mwiki na Mwiki Sako na cioka nginya guku ni kilomita cigana 670 ciana ciumite kuria 670 Falcon of Kenya Limited by then Falcon so ndocio tugagitia Ngai umuthi baruthi twoka ni tondu wa kiugo kimwe na ngwiciria ni watu kimenyire Jonathan Waku no muthenya wa ira ona ndonire kiama ni kirahanikira itana kinya Malindi by the way na turagicokeria Ngai ngatho my friends ogwitwo areto Masi na ndamenye niwe Bob Max ni ani surprise okay na actually surprise ndio ria ine tutuimete riu nandi kamwire turikitie ri ni ukuona kiama gigithii ha kamwire turikitie service kiama gigithii na ha na mbere okay na ngagicokeria Ngai ngatho kuria andu manjira ni magoka kunyitanira na ciana cia children home kuria kanitha-ini muthenya wa rucio tugakona ciana cia children home kuma rucini ikoyo thaa 2 ti ciana nyingi na 351 iria ikahota guka tutunge tunini tutigane na tuo tondu tutihota gukuru ni undu wa ngari na ki na ni wega kumenya horo wa Jonathan ona ugithia na mbere no muthi ndinoka kwaria horo wa Jonathan ndoka kwariria ndoya mundu amenyerere hinya kana ohoti wake wega tondu kurugama na guthie na mbere kwa mundu gutegemeaga nona irathimo cirona igithie u ni hinya wa muthuri ni uhoti wa muthuri undu ucio gatuma ciana ici maundu macio mothe mekeke ungiremwo ni kumenyera uhoti ucio ni wikaraga naruo na ndwikaraga na kiha no karigwo kuria ungiumirira no karigwo kuria ungirikirira tondu hinya waku wothe kiugo kiu ndienda uthome umuthi ndikana ingiamba kwira ndungata ya Ngai yambe yuke haha nigetha muthome kiugo njuke hunjie tondu ndungwenda tuthomere thiini wa ibuku ria Genesis 38 kurutia mwari wemwe Genesis 38 andu a Ngai giki ni kiugo kia Ngai ni njui ni kihuthu muno na ni njui kina uriku muingi muno na ni njui tugithi na mbere twi mitambo-ini ino na ni njui Ngai ni aguturathima na twike maundu mega tondu he kiria ngomethaga muno na kiria ngomethaga muno ni uhoti ucio koragwo kuwite na nikio ndakwira mundu wa Ngai witikire kumenyera uhoti wa Ngai uria kohete kana uhoti waku wega nigetha kugia na uhotani munene thiini wa ihinda-ini riu ri Juda agitiga ario a ithe agikuruka agithie guikara na mundu wa Adulamu wetagwo Hira Juda ari kou agicemania kana Juda ari kou agicemania na mwari wa Mukana ni wetagwo Shua akimuhikia na agikoma nake nake akigia nda na agiciara kahii
gagĩtwo Eri, akĩgĩa nda ĩngĩ agĩciara kahĩĩ kangĩ gagĩtwo Onani, ona ningĩ agĩciara kahĩĩ kangĩ agĩgatua Shera, agaciarĩire kũu Chezibu. Magi mara Juda akĩgũrĩra Eri ũrĩa warĩ irigithathi rĩake mũtumia wetagwo Tamaru. No Eri irigithathi rĩa Juda arĩ mwaganu maitho-inĩ ma Jehova, nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩmũraga. Nake Juda akĩra Onani atĩrĩrĩ, koma na mũtumia wa mũrũ wa nyũkwa, ũmũhingĩrie ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩka ũrĩ mũrũ wa nyina na mũthuri wake, nĩguo ciarĩre mũrũ wa nyũkwa rũciaro. Nake Onani nĩ amenyaga atĩ rũciaro rũu rũtigatuĩka rwake, nĩ ũndũ ũcio o akoma na mũtumia wa mũrũ wa nyina, agaita mbeũ ya ũciari thĩ, nĩguo ndagaciarĩre mũrũ wa nyina rũciaro. Ngai agĩka atĩ Ũndũ ũcio ekire warĩ mũũru maitho-inĩ ma Jehova, nĩ ũndũ ũcio onake akĩũragwo nĩ Jehova. Juda akĩra Tamaru mũtumia wa mũriũ atĩrĩrĩ, tũkinyĩrio hau. Okay. Akĩũragwo nũ? Akĩũragwo nĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa gĩko kĩu ekire. Kĩrĩkũ? Gĩa kwaga gũtĩĩa ũrĩa Ngai amwĩrĩte. Amwĩrĩte atĩa? Akomera mũtumia wa mũrũ wa nyũkwa, amũhingĩrie ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũmwĩka arĩ mũrũ wa nyina na mũthuri wake, nĩguo amũciarĩre kana aciarĩre mũrũ wa mami wao rũciaro. Rĩu kĩu nĩkĩo kiugo nĩkĩo kuona ngeri gũkana nĩngũhota gũgĩthoma. Aya kĩu na nĩguo gĩkĩhũthũ. Okay. God depend on. Andũ a Gabu rĩ. Okay, andũ a Gabu. Kono mũndũ wa Gabu eta haraigua gũthomera gĩgũthomera biũ. Nginya kongera kĩndũ hatarĩ. That is it. Angĩongerera ciugo ciake. Na nĩ twamba kwĩra andũ othe mena birthday. Twamera happy birthday. Ta Joyce. Na andũ angĩ a Ngai mena birthday. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kĩndũ ngomethaga nĩ kĩndũ gĩtagwo ũhoti. Ũhoti na gĩthũngũ nĩ kĩ? Uweza. Tondũ nĩ kũrĩ nguvu na uweza. Ũhoti. Barothi nĩgetha mũtumia ũhoti nĩ ability. Nĩ ability. Na ũhoti ũcio nĩguo ngoma ethaga naguo. Na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai kwa ndagĩka 30 iria ndĩrenda kũhunjia. Ndĩrenda gũkwarĩria ũhoro wa kũmenyera ũhoti waku wega. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ na ndungata ĩmwe ya Ngai. Nayo ndungata ĩno yetagwo Juda. Nake Juda akĩrathimwo na ciana. Arathimwo na ciana, mũriũ wake ũrĩa warĩ mũkũrũ agĩkorwo mwaganu maitho-inĩ ma Ngai. Ngai akĩmũraga. Amũraga nake Juda akĩhe mũrũ wa nyina responsibility. Ndenda kwaria ũhoro wa maũndũ merĩ ũmũthĩ. Danger of assuming responsibility na danger of lacking responsibility. Kana kwaga ability, kwaga ũhoti. The danger of assuming responsibility no ũgwati wa kwaga ũhoti. Mũndũ ũcio ekĩrwo nĩ ithe atĩrĩrĩ, ndĩrenda woe mũtumia wa mũrũ wa nyũkwa, na nĩgetha mũgĩe na rũciaro nĩ ũndũ wake. Nake mũndũ etagwo Onan hĩndĩ ĩyo onire atĩ mũndũ ũyũ ndarĩ kĩndũ akegunĩka, akĩoya ũhoti wake wothe akĩwananga na akĩũthũkangia. Ndĩrenda one ũgwati wa kwananga na gũthũkĩrio ũhoti waku watũma Ngai orage mũndũ ũyũ. Ndĩrenda kuga atĩa, ngoma kĩrĩa koragwo nakĩo rĩ barothi rĩ, na nĩkwenda ta tũhumbũragĩria thĩinĩ wa Judges chapter 17, nĩgetha tuone atĩrĩrĩ, nĩkĩ ngoma ethaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, nĩkĩ gĩtũmaga ngoma across andũ aingĩ. Barothi andũ aingĩ na aya matikanjigue rĩ, ũngĩrora airĩtu aingĩ kana atumia aingĩ rĩ, no makwĩre kana arũme aingĩ no makwĩre their firstborn harĩa akoragwo nĩ irima. Tondũ ngoma nĩyo the firstborn nĩ ũhoti wao na nĩ hinya wao. No andũ aingĩ ngoma anaire mayo nĩgetha anine irigithathi kana ũhoti wao kana hinya wao. Tuhumbũrĩrie thĩinĩ wa Judges chapter 17 nĩgetha tũnyitithanie kiugo. 17 verse twambĩrie mwe.
na riri mundu wetagwo Mika wa kuma bururi uria uri irima wa Efiraimu akira nyina atiriri shekeri 1,100 rimwe cia fedha iria cioirwo kuma kuri we na iria ndaiguire ukirumanira kirumiri ne nie ndena cio ne nie ndacioire na kenyina akiuga atiriri muru wakwa Jehova arokurathima riria cokirie shekeri cio 1,100 rimwe cia fedha kuri nyina ai nyina akiuga atiriri nie ne ndamurira Jehova fedha yakwa kuna nigetha muru wakwa thondeke muhianano muicuhie na muhianano wa gutwekio ni ngugucokeria ni undu ucio agicokia fedha iyo kuri nyina na kenyina akioya shekeri 200 cia fedha na agicineana kuri muturi wa fedha uri wacithondekire muhianano wa gwacuhio na muhianano wa gutwekio na weke igwo thiini wa nyumba ya Mika ariri mudicio yatagwo Mika ni ari na ihoero na akigithondeka body na mihianano imwe ya gutwekio na agitua muri umwe wake muthinjiri ngai wake matuko-ini macio Israeli gutiari muthamaki o mundu ekaga uria onaga kwagiriire no uguo gutiari ekaga uria onaga kwagiriire matuko-ini macio Israeli gutiari muthamaki o mundu ekaga o uria onaga kwagiriire Murawi umwe mwanake kuma itura ria Bethlehemu ya Juda waturaga thiini wa muhiriga wa Juda akiuma itura-ini riu agithie gwetha kindu kana kundu kungi gwa gutura ari njira-ini agikora nyumba ya Mika iria yari bururi-ini uria wa irima wa Efiraimu Mika akimuria atiriri we umite ku nake akimucokeria atiriri nie ndi Murawi kuma Bethlehemu ya Juda na ndiretha kundu gwa gutura nake Mika akimwira atiriri turania nanie utweke baba na muthinjiri ngai wakwa na nindiri kuheaga shekeri 10 cia fedha o mwaka na nguo ciaku cia kwihumba na irio cia kuria thomere thiini wa Judges chapter 16 hau thutha o verse 1 ndendo tuthomere o verse 1 tu peke yake 16 verse 1 16 from verse 17 or 16 from verse 17 Ndio cio Samson akimwira maundu mothe tuthomere muhari wa 15 and 16 agicoka akimuria atiriri wahota atia kuga ati ni unyendete ririo tangiihoka riri ni rita ria gatatu onduite mundu mukigu nduri wanjira hitho ya hinya ucio waku munene nundu wa uria amugiaga na akamutindirira muthenya o muthenya akimunogia o nginya hakuhi gukua nundu ucio Samson akimwira maundu mothe akiuga atiriri mutwe uyu wakwa nduri wenjo ni undu ri ni ndurite ndi munaziri wa murirwo ngai kuma riria ndaciarirwo ingenjwa ri hinya wakwa no unjeherere na njage hinya nduike o ta mundu ungi othe riria ndarira amenyire ati ni amwira maundu make mothe agitumanira athani a Filisti akimera atiriri coka irita ringi rimwe ni undu ni anjirite maundu mothe ni undu ucio athani acio a Filisti magicoka makuite fedha na moko ndenda faruthi unyite ciugo ici ithatu hari ha Amnon ha mundu gwitwo na mundu gwitwo Mika ndona Gladys Gladys Maina akiuga atiri abata no uga Mika nekeire 100 koguo ti ndeme ici yambia na hindio mundu ucio Israeli gugikorwo kuma hindio gutire na ngai kana muthamaki wa kumatha na wa gatatu twathoma thiini wa ithathatu uhoro wa mundu gwitwo Samson and Delilah maundu maya mothe matatu maretha uhoti wa mundu maretha uhoti wa rucio rwa mundu maretha rucio rwa mundu na kuguo ngoma ndari na bata nawe ndakona bata na thaka waku ndakona bata na indo ciaku akona bata wa undu uria wikaga nigetha ukona uhoti wa kugia na kiu wina kio ngoma koragwo agietha na nikorona nginya hindi ya Mika uyu ya mbeca agicoka akiumburira nyina amirwo athondeke etagwatie ngai atige kumathia ngai uria wama akiambia gutiga uhoti wake hari arutaga akiambia kuoya ngai itari no uhoti kuguo ngoma agietha mundu wothe ri akoragwo agietha uhoti na angikoya kindu mundu agiriire kumenyerera na kindu mundu agiriire gutwiria ni hari uhoti wake umaga
nake mundu gwitwo Eri akiremwo ne kuruirira etagwo ati Uhoti wake kio kiu ne kirito barothi ndukiuga atia hinya no niguo cio hinya na niguo Uhoti no riri mundu uyo na mutumia wa brother yake ri ni tondu wa wiru na ni tondu wa maundu macio mothe agika uguo kiugo kirauga agita hinya ucio thi mwathani yes bwana pesa uguo niguo kuri ero ndakanitha thiko ona tondu rarutirwo ira ri turahunjiria andu maramenya uria turauga ati arikia gwika uguo ri hinya ucio othe akawaita thi nayo Biblia uga atiriri nake Ngai akirakara akimuraga Ngai ndanamuraga ni tondu wa kindu giothe amuraga ni tondu wa Uhoti wa kugeithia mutumia uyu mbegu nguga atia no guo ndauga hinya wa gutuma mutumia uyu ohenda niguo warakaria Jehova koguo mundu ari o mundu mwaganu we no akimara maribulani tondu riri roga instructions cia Ngai we ekenia no ndari na bata wa kuona atiriri ati undu ucio ni wateithia mundu ungi ni kuri andu makogo marana uguo matiui kumenyerera Uhoti wao matiui kumenyerera ruthire kengwire niki gitumaga urare Malindi na niki gitumaga urare farafara na niki gitumaga nginya andu aria ona rimwe natumaga tukaingira ngari-ini tugagutiga ugithara indo ciaku cia wira itikaurirwo na ni tugukoraga airport na tugagutiga airport ukibanga nigetha indo ciaku cia wira iria ikoyaga Uhoti wa kuruta wira ucimenyerere na ni ndenda kwira andu Ngai angikoya kindu ngomethete angikoya kindu kiranina anake itu na iretu aitu ni kwaga kurora Uhoti wao koragwo ha makaromboya uyu ni gwikenia keniri no ndarorire Uhoti wake wa rucio rwake na ndoi kana akagia mwana ungi he never know aigua ni wairi mothe aigua ni maheni ati ndatu ati andu othe ni moyo uria turahunjia ti othe moyo ani o na thimũ ya smartphone na ndui maundu macio na gathina ni nguga atia nikio hunjagira baruthi haha and I take advantage baruthi andu aya matiwe kire gituma rimwe ona ingiro ngahunjirie ku Somalia at that platform tondu tigane platform ino ndingota kumakinyira ona Ngai angihe revelation ihana ati ona ngihota he mutumia undumeire sadaka rucini ajiri pastor Ngaruiya tondu mamnie mwathani ndie ndatungana nawe nda ucio ni aririte ritu ria mbere gututhikiriria ira aranjuria atiri mundu wa Ngai kari we njiragwo ni ng'ania anjire Kenyambe nenge thimu ndimurika ni we njiguaga amuria tagwo Ngaruiya ana ate ndumira amutumira mbica yake na akioya amutumira amwira mundu muji ucio ndathimire muthenya wa ira tondu ndakinyite muico na ndi haria ngithii no mamenye garama ya kuma Nairobi nginya Malindi nigetha nyone platform ya kuhunjia this gospel amenya andu igana manenda guka haha ni andu igana manage moke o uguo tutuhunjagia haha tumuhe handu ahunjio na ndagika 10 na ni ndakwira atiriri mundu gwitwo Eri akimenya hinya uyu uri ndukandeithia ni kuri andu maremirwo ni kumenyera hinya wao na ndienda kwaria hinya ucio rauga tondu andu ingi mahota guthondeka nginya mambi kuhuranira thimu na ukaigwira muhunjia akiwira tutiga guteanga mahinya tutungane no anyitwo ndiamini no ndenda kwaria Uhoti uria gutumaga utwike kiwuri Uhoti uria gutumaga ukinye hawuri na kiu nikio ngoma ethaga na nikio na nginya kwi mundu wetagwo Mika niho ngoma ethire twakinya kwi mundu wetagwo Samson nderire ndari na batara Samson reke ngwire mwari wa ithe witu no na kimwana kiu giaku kiranyua no na mwanake ucio ona ngikoro wa muiritu waku kana wa mwanake waku kiria ngoma aretha ni Uhoti uria we mwana ucio ndari na bata na mwana ucio ringi ndari na bata na rucio rwa mwana ucio ena bata na Uhoti uria ungituma mwana ucio agucenjerie muturire acenjie rucio rwaku acenjie muturire waku ngoma agikuvutithia wira tiandikwo wira ageragia gukoima Uhoti wa gutwika kiria Ngai arenda kana kirathimo kiria Ngai gukinyia kirathimo-ini giaku tatu humbarageria kiambiriria 49 ni kurutia mwari wemwe nigetha andu matige na andu mothe matikauge turathoma ciugo ndito ciothe mundu gwitwo akimenya 49
kurutia mwari wa hau nigetha umenye atiriri kiria ngoma gwethagira ndugakona hoti wa kuhika ndugakona hoti wa kuhikania ndugakona hoti wa guthira mbere na ndugakona hoti wa gutungata na ndugakona hoti wa kwigwatira kirege giaku ngoma kiria imaga mundu ni hoti no mothe turenda gucokia Faruthi mundu mweri augaga ndionira akiandika mitambo-ini yakwa akiuga atiriri athuri tukenjindikirie mwaragia niri niki kiuma oragia athuri moragia niki niri we uremetwo niki gitira yo ndakanira atuteithia tondu he kindu ndienda andu ingi mateithike no menye niki kiratuma kuge na hubs miti ya hub na kina andu guti kindu kingi maretha gutire ona ungikora muganga gutire kindu kingi ugaga auga mimi ni muganga kutoka Tanzania nina kinga nguvu za kiume unaona cia mutumia maundu macio mangi mothe no kuongerera ugagiria hau no the main thing na ndu wana ugete atiriri cia mutumia kana maundu maria mangi tondu kiria ngoma nioi kiria iaga tuthomere Genesis 49 Rike Jakubu agitumanira ariu ake akimera atiriri cokaniriria ha kana cokanirirai haha nigetha ndimwire uria gugekika kuri inyui matuko-ini maria magoka uganai na muthikiririe inyui ariu a Jakubu thikiririe Israeli the wanyu Rubeni uria uri irigithathi riakwa uhoti wakwa kionithania kia mbere kia hinya wakwa tamacokere ha Rubeni wakwa uri irigithathi riakwa Rubeni uhoti wakwa nie hana Jakubu Yakoba we ni uhoti wakwa we ni wa irigithathi riakwa we ni uhoti wakwa kionithania kia mbere kia hinya wakwa iguo niguo Jakubu arauga no tawa mwana uyu warutirwo wira uyu wothe uyu waririo ciugo ici ciothe turikirie kiugo kiu igwe riekire handu atigirwo kirathimo ithe ni auga we Jakubu Rubeni niwe hinya wakwa uhoti wakwa kionania kia uhoti wa hinya uria ukoragwo thiini wakwa ukirite aria angi na gutiika ukirite ciana cianyu ciothe na gutiika ukamakira na hinya wagagite ta mai na ni undu ucio ndugucoka gukira aria angi kuma hau wagagite ta mai na ndugakira aria angi na ndwaigua irathimo iria erirwo tondu ni wahaicirie uriri wa thoguo ugithahia uriri wakwa ukioya thuriaya ni mubango wa kando koguo mundu ugwitwo Jakubu ni mubango wa kando nake mundu ugwitwo Rubeni akimuoya akiagana nake akiuga wahithuria mathiru unaona agikoma na mubango wa kando waithe hani ndenda kwaria uhoti niki ngoma retha na ngikuhe kindu agirire kumenyerera mundu wa Ngai menyerera uhoti waku wega tondu ngoma kiriethaga ni wagi uhoti no rume ciana ciaku othokirio wira kiria gigutuaga uria gigutuite Faruthi ni wana thimu ino na kamera ici na cuma ino niwe gutuite uguo hana umuthi tondu kwatie kamera ino ri tutingihota gukinyira andu aya very true kuguo nenyenaga ona ni wanaga ndunengeraga micamaina ona micamaina athiaga guguteithia ukamwira we agithi kwa anointing wero nginya we ni umukanagia agithi kwa anointing wero na nikiwonaga nie ngwera kathothake na muturire wakwa no ndukana thake no honokio na Ngai uria ndungatagira na ngwataniro yakwa na Ngai tondu ngikoya kindu menyagirira ni ngwataniro yakwa na Ngai tondu aria nginyite ni ngwataniro yakwa na Ngai ti othe tuyagwo tugio hanaine wira wa Mr. Maina ni kwendia migunda ucio niguo uhoti wake niguo mutuita uguo atuikitio muthi mundu ugwitwo Freshia kiria kimuteithia ni gukorwo UK na wira uria arutaga mundu ugwitwo Penina Benjamin mundu ugwitwo etagwo atia aya othe akinya Grace wa Ithaka kiria kimatuite uguo ri na kiria kimahotithĩtie uguo ni uhoti no andu aingi rukio ikingurikia ati andu a Ngai ingirikitie mundu wa Ngai tondu kiugo giki ni mukuwa asani athuka umuthi no andu aingi mekire taeri ndio Ngai amaire na reke ngwire Judas ni aingi and Judas come Judas mokaga manine kioneke kiu ni amoragire kia Jesu mani ni hinya ino gospel ndi guthi na mbere ringi no riu kiria arigirwo ri ati Jesu ni mwana wa Ngai walipomuua Yesu alidhani
amekusha. Lakini kumbe injiri ilikuwa isonge mbele. No mundu gwitwo Delila ndari na bata na Samson, ndari na rucio rwa Samson, na niwe ngoro ria arata aria uceraga nao, niwe ngoro ria andu aria utwaranaga nao, ni wega urore andu aria mumirenetie ngoro nao, nigetha uhote kumenyerera uhoti wa gutuika kiria Ngai witu agutwite muthenya wa umuthi. Na mundu gwitwo akirege gutaukwo nake agakumenya hinya wake wothe no uhoti wake akiwananga. He assumed responsibility iria hetwo. Na baruthi ni ngwira andu amwe haha muthuri utwiraga nawe atiriri ati ciana nicio kindu kia bata muno, kaba arega guthi kuria arathi atware ciana ciake cukuru kana agere ciana ciake cukuru ni cia hinga, tondu ciana icio nicio uthamaki wa rucio, nicio uhoti wa rucio, nicio kirigiro kia rucio. Na rikio ndiakwira menyerera uhoti waku. Ni wega kuhoyagira ciana na igwe gwetwera andu kuhoyera ciana guku. Na ni wega mundu wa Ngai korwa kuga atiriri nigetha nginya haha ri niki Ngai anyitithanire nakio, niki giki Ngai andathimire nakio, ni undu uriku Ngai uyu aheire, niki heo kiriku giki Ngai aheire. Moino wa rwimbo akiuga atiriri niki waheirwo ni Ngai riria wetikirie. Moino wa rwimbo oriria kiuria niki waheirwo ni Ngai riria wetikirie, tondu Ngai ndakombirie uguo tu. Na kiria giothe wonaga ngoma agithiuruka utuku na muthenya gutire kindu kingiethaga. Ndethaga kihiko giaku nigetha ahike, ndethaga muthuri waku nigetha ahikio ni muthuri waku, ndathukangagia destiny yaku nigetha aingire arute wira uria urutaga. No kiria koragwo agietha ni uhoti wa gwika uguo wikaga. No mothe angikohe undu ndiaguthaitha na riko Ngai witu ni waguteithie na kugukirie uhote gwitaukwo na kumenya hinya wakwa umaga ku. Ati nikiwi na kio we utaheirwo gocithagia Ngai na kiria uhetwo. Gocithagia Ngai na kiria uhetwo. Na baruthi ya ni ndoka gukwira na rikoro no wire Ngai kiria uhete onoko ni wira wa kwendia matumbi, onoko ni wira wa kwendia mbembe, ona ni uhoti wakwa umaga na ndigetikira ngoma anyone. Andu ingireke ngwire ngoma ndari na bata na muturire waku, ngoma ndari na bata na kihiko giaku. Kiria retha ni uhoti uria ungikugiria utuike kiria Ngai aguciriire. Na ni andu aingi morire njira-ini cia Ngai, morite njira-ini cia Ngai, tondu Ngai hari aguconnectite muturire waku. No andu aingi ni magire hinya no uhoti wa kuohoka. Hindi ngo twathomeire kiugo ugitwira atiriri ati Isaia akirira Ngai akiuga mwana ni mukinyu ihinda ria guciarwo no hinya wa kuohoka gutiri. Angikoya kindu kiriragia mutumia na hinya wa kugia mwana, ndaroraga mbeca, ndaroraga ngari, ndaroraga maritwa manene, ona ndaroraga njaga kana ruo. Kiria roraga ni ati ngika I enable to deliver my vision. Na ano andu a Ngai makinyite makagia naruo tondu aria marigiceirie ni wega kwiuria na njira-ini ciaku kana ni agugwikira hinya kana ni agukunina hinya. Na mundu wa Ngai angikohe kindu agirire kurora ni kumenyerera uhoti waku wega. Mundu gwitwo Rubeni agikanjwo ni tumaundu tunini na raha nini muno, raha ya muthenya umwe. Iyo niyo yatumire rwo Ruben, we niwe firstborn, niwe uhoti wakwa, niwe hinya wakwa, but igicenjia statement yothe ukurura ta mai meirutu-ini. You supposed to excel in honor and in power, but you never excel in honor and power. No muthi ndienda kuhoera andu aya Ngai amahe hitho tu ya kumenyerera uhoti wa wega, ya kumenyerera kiria Ngai amahete. Na giki angiko mundu wa Ngai he kindu agirire kuruirira, angiko he kindu agirire kuruira na hinya. Muini wa rwimbo ngire atiriri muthamaki uria mwega, murui bara uria mwega, muthamaki uria mwega arwagirira bara na hinya. Rwimbo rudio ni wainite mwathani agwa ruinite wega ninywe njamba cia thamaki rwariganira. No ugire atiriri
ati inywe jamba cia witikio roagai na hinya mukimenyagirira iheo icio cia roho mutheru na mundu wa Ngai angikohe kindu ngoma arethana nakio angikohe kindu agirire kugitira angikohe kindu agirire kuruirira angikohe kindu agirire gutetera ne kindu kiu giguteithagia gutuika kiria Ngai endaga thiini wa muturire waku ohoti ucio wa guciara cioneki ciaku ohoti ucio wa guciara rucio rwaku ohoti ucio wa guciara tiga kurora thaa ici rora miaka 10 iguka tiga kurora hwaini wa umuthi rora rucio gugatuika atia nigetha ohote kumenyerera mbeu yaku wega mundu gwetwo akiremwo ni kumenyerera mbeu yake mbeu faruthi ni atumaga rora mahuti maya mothe ni mbeu ya ihuti rimwe nigetha kumera mahuti maya mothe no thaka uyu wothe na nyoni icio raigua ikigamba ciothe ciumanĩire no horo wa kindu gitagwo uhoti wa guciria na ngikoya kindu ngoma ethaga na ngikoya kindu mundu wa Ngai wagirire kwimenyerera ngirikia ndenda kwaria uhoro wa maundu maya matatu ni wega orokate iyo nderaira njira iria ahuthagira na baruthi nderaira akogwe mwega muno but his destiny itawatia break kana destiny killer destiny killer kio kindu kio gwethaga he is a destiny killer na kiria endaga ucie nake thiri ciaku ciothe endaga kumenye endaga menye makinya maku endaga amenye niki wikaga na niho njiraga andu aingi korwo ta mutumia arikia kugia mwana ndaumaga haria nja kauga na hwai ni ndiarigithathire ahithaga nda yake nginya gatenguo na ni ndoka kwira andu a Ngai nderira akiriendaga ni kumenya uthagira formula iriku strategy iriku na nigetha utuike kiu wagirire nawe waga thiri ta mundu witagwo Samson kiriekaga ni gukumunya maitho na agakwagithia uhoti wa kugacira na ni andu aingi thiini wa miturire yao na rucio wao ni maregie gukurana nderira thiini wa muturire wao no muthi ndiakuhoera ukurane nderira wa muturire waku. And the rider, they are not enemy. The rider, they never come with the battles. The rider, they never come na fujo. The rider wanakujanga na excuses. Ule wani ya goma era Adamu go daino wa Edeni. Era eta watea. Oyo muga akabagari ile nyoka. Eve. Shaitani ndio kila Eve. Ati nimweretwa mure matunda maya. Damuria ati itunda ria mutiriaga amurie anga nimwitikiritio kuria matunda mothe ma mugunda uyu. Nake Eve atakumenya wara wa Delila akimwira ni twitikiritio tiga oriria na rikiro na Delila othe moka muturire-ini waku makuragia hi na ni wakite hi na ni uthiete na mbere hi na ni wagurire gakari na ni ndeiguire ni wagurire kaproti no nawe utekumenya ugaitururira Delila ngoro no kamuonia thiri yaku haria hothe ya akaigua mahoya macenjetie kanitha-ini thiko ici uigua andu makiaria na thiomi makiuga ni meri makata na ni meri mazeria yani ndamutinangia na ndarikiriria for you are there you share your secret with your friend you share your vision with your friend you share with your family and household but you never knew that your household or your friend they are the leader marekaga mukirekani oguo magetana mucemanio makera no gutire kundu arathi makera no ndari na rucio rwake makera no tondu wa muona hinya wake okoragwo hana mundu wa Ngai utananirwo ni Delila Ngai angikona uru arokohitha thiini wa ritwa ria Jesu amen moino ware baugire Ngai ungikona uru ukahitha ndamuoera waino wa umuthi Ngai angikona uru thiini wa miturire yanyu akamuhitha o haria thu cianyu itangimuona akamuhitha o haria thu cianyu itangimukinyira tondu shaitani ndari na bata na inyu tondu angire nyama ciaku no kiriethaga ni uhoti na hinya wa gutuika kiria Ngai enda gutua faruthi kuri andu makungirio wara Ngai akimaringira ciama na akimenya ani magakorwo mari andu anene na ni magakinyanira no Ngai akihuthira ngoma akihuthira one of the member of the family kana kimundu gikiuma na kuria gikimwira I feel you and I love you and I think about of you and because of your desperation utakumenya maundu ma sorutai utakumenya maundu ma covenant utakumenya maundu mothe bondage cia kiroho ugikora no waingira giterenge-ini kia mutegi
na kuma muthi ukirega ukauga, you become a storyteller. And today I pray for you and I refuse that you never become a storyteller thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ kĩrĩa ngomethaga nĩ ũtuĩke storyteller thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Barothi andũ aingĩ ndĩrarĩria, they have become a storyteller. Ndarĩ na kĩhiko nĩ gĩathirire, ndarĩ na thayũ mũciĩ-inĩ wakwa nĩ wathirire, ndarĩ na gĩkeno nĩ gĩathirire, ndarĩ na thayũ nĩ wathirire, ndarĩ na wĩra nĩ wathirire, ndarĩ na ngwatanĩro na ciana. Twaranagĩria kiugo kĩmwe ta brother and sister, and from today tũtiaranagĩria tondũ nĩ matiahotire kũgitĩra ũhoti wao. Nderira nĩ amonire na akĩmakungia wara. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũndũ ũrĩa twĩkaga. Ũyũ wekirwo nĩ mũndũ gwĩtwo El na mũndũ gwĩtwo Ruben. Ruben niwe nĩ kuona onire kwanja Ruben yone ndoi wega, tondũ ona woka ile tugagicera kũu no ndoi nĩ gaithe. No hĩndĩ ithe okĩrire akiuga, Ruben, you are my firstborn. Wagĩrĩire ku excel in honor. Na ngorora ũthome kiugo kĩu atĩ ũkai ndĩmwĩre maũndũ marĩa makamũhanĩkĩra thutha-inĩ, ti thaa ici. Ũkai ndĩmuonie maũndũ marĩa makamũhanĩkĩra thutha-inĩ ciana ciakwa. Atĩ Ruben, you are my firstborn. Ũhoti na hinya wakwa wagĩrĩire ku excel in honor and in power. No nĩ tondũ nĩ wahaicire ũrĩrĩ wa thoguo Yakoba kuma ũmũthĩ you will be trembling like a water. Ũrĩ yubayubaga ta maĩ mairũtũ-inĩ. Mũtũrĩre waku ndũkarũgama. Na barothi ngwenda gũkuonia mũtũrĩre wa Ruben one firstborn. Ruben aikarire mũtũrĩre mũru, aikarire mũtũrĩre wa kĩeha, koguo no agagire. Kwanja tiga ũguo, irathimo ciake ciothe cioirwo nĩ Joseph, na irathimo cia ciana ciake ikĩoywo nĩ ciana cia Joseph. Na nĩ ngwenda kwarĩria firstborn, na nĩ ngwenda kwarĩria andũ arĩa macokanagĩria na aciari. No wage kuona ũgwati hĩndĩ ĩyo, no nĩ ũhoti waku ũraninwo wa mĩaka mĩingĩ gũka. Mũndũ gwĩtwo Ruben, irathimo ciake ciothe, irathimo cia ciana ciake ciothe ciathire na Joseph. Imagine kĩrathimo gĩaku gĩgĩthiĩ na you are firstborn, kĩrathimo gĩaku gĩgĩthiĩ na secondborn, kĩrathimo gĩaku gĩgĩthiĩ na last secondborn. Tondũ kĩrathimo kĩa Ruben na gĩa ciana cia Ruben Mwathani arotũteithia ũmũthĩ ciathire na Joseph na ciana cia Joseph. Na nginya ithe agĩkua agĩtiga ũndũ ũcio, na nginya Musa oka ũngĩrora mũtũrĩre wa ciana cia Ruben nĩ ciagĩkire. Na Ruben akĩaga ũhoti, na Ruben akĩaga hinya, na Ruben akĩaga ũciĩtagwo atĩa, wĩtagwo atĩa, momentum wĩtagwo atĩa na kĩrĩa, mayũ kana kĩ, mayũ. Akĩaga mayũ ma gũtherema na kwĩhanda, na mũtũrĩre wake ũkĩinama. Na nĩ ndakwĩra kwĩ maũndũ magwĩkĩkagĩra mangĩ ũkwenda no ũtakũmenya. Ndĩkaga barothi maũndũ mangĩ kwaria haha rĩ maya gũkorwo me maritũ mũno. Agwete ũndũ wa mbere nĩwona rĩhia rĩa family tondũ akiuga ngwate rĩhia rĩa family ĩyo mugaga anga wa my cousin my uncle anga ciathire, na nĩ twathomire na Leviticus chapter 18 nĩ twathomire. Ũndũ ũcio woka hĩndĩ ũgũkagĩa thakame ĩno yatuĩka defiled, hinya na ũhoti wa gũtuĩka kĩrĩa wabangĩte gũtuĩka, ũguo nĩguo ngoma akĩhĩtaga. Nona andũ arĩa marĩpagwo nĩ andũ ao nĩ baba wao nĩ tondũ rũciũ he kana ũkona kana kau rĩ tatawe agatuire mũthuriwe ge kanini gatekũmenya nginya rĩrĩa korire mũciĩ kena mĩaka 8 katũrĩte kĩa mũthuri wa tata wao. Mũthuri wa tata wao ona ũngĩgweta ũguo, ũngĩgweta rĩtwa tata no kũrĩra karĩraga ngorana ko kũrĩa children home. Na tata wao nĩ wagatuire mũthuri. Destiny ya mwana ũyũ ĩkĩhĩtwo nĩ tatawe, ĩkĩninwo. Mwana ũyũ agĩ ũhoti ageria kũhikania nĩ kwaringire. Tiga mwana ũyũ akorirwo, na tiga mwana ũyũ arutĩirwo magongona ma kwamũrwo na gũtherio, mwana ũyũ destiny yake ĩũgwati-inĩ. Noguo nĩguo ngoma aninaga hinya no ũhoti wa mũndũ. Na nĩkĩo ndauga menyerera ũhoti waku wega. Andũ arĩa manatuĩka molested na aciari, arĩa manatuĩka nĩ aciari mamahũthĩra ũru, kuma hĩndĩ ĩyo destiny ya mwana ũcio kana rũciũ rwa mwana ũcio, hinya no ũhoti wa mwana ũcio nĩ kũhĩtwo hĩtagwo. Na nĩkĩo Biblia yuga thĩinĩ wa Proverb atĩ
rora mwana njira iria ciagirire na atweka munene ndagacitiga na ni rucio rwa andu aingi no hoti wa andu aingi uthirire na nikio urona Ruben ona ngeretie kumenya muiretu no ithe no ngoma no iramwira ria muico tu just one ria muico na ndugacokera na akiuga ithe ndanamenya but after many years destiny ya Ruben igithira no hoti wa gutwika the firstborn na wakwigwatira ugithira na no ndera andu aingi mungikamenya taru rucio ni ukona ciana iria tukahoera rucio tondu ciana ici twenda rucio rwacio rukinyanire na kiria kingi mateithia ni kumehe uhoti wa gutwika kiria magirire na ni kumateithia na hinya wa mahoya no hoti. Number 2 na ndika kiuikire ndienda kumaririkania ironda no ni gwathire ogwa baruthi ni gwathire utakwenda ukiohanda ya irigithathi na ni tondu nduyu uria ngerire aciari na amwe ni aciari mamwirire na amwe ni arata mamu advice na amwe ni andu angi mamutarire makimwira thie weke ogwa atia thie rute ndeo na warikia kuruta nda ni andu ingi maragina githu go and flash it go and flash it Neki go flash na githungu ri tikiugo kiega tolo girio hinya mai flash kido and they said just go and flash it without knowing. I'm not here to condemn you. Ndenda kumwa enlighten nigetha wambi kurora atiriri ni hinya wakwa worire ni kuguku wathire kwarire kiria kingi ndirikanagia o mundu ndenyitirira turanagia kindu gitari na maguru o haria ndathi kwenyitira oko ni wira aria ngini mokire guku makigia maratathi muturire ogithi na mbere aria ngini magacirire aria ngini mehandire ni wega kumenya ni hinya waku waitekeire na kuni kuo ngoma atukungagia wara kuni kuo ngoma amenyaga rucio rwa andu aya rutikarugama na rutikehanda no kiria ngoma atoi ati warikia kwimenya no itaukwo you can come back your victory ethini wa ritwa ria Jesu. Wega wa Ngai witu ariganagirwo bata ame endaga wetaukwo na wimenye na ni ngoma akungiria andu aingi wara tondu hinya no hoti wao na rucio rwao hindi twarindima firstborn he mutumia wa Ngaruiya kinjira atiriri riu nie pastor ngwika atia who is my firstborn nari na ruo ruingi muno tondu uria ndabundithirio horo wa firstborn anjirie ndari igua firstborn ikehunjio no ndarikia kuhunjia horo firstborn ri akijenie mwana wa mbere ri twagiria na my cousin tata akijira tondu aikara gwa tatawe akijeni turuta mwana ngeikara ngira my cousin ucio ngi nake akijia ngikoni wagiriire uyu ri ngiurira gwa tata uyu ngi ngigia mwana uyu nake akinyonia kakuya kwe wa gatatu agiire na mamawe agia na mamawe amurutira hakime ugwa mathi kuona shosho wao gitangwanyi handu amathi gitangwani mathire Kayore mathi Kayore agithondekwo hakwe emurage kuma hindi iyo araikari atakugia mwana agire mwana after 17 years riu hindi iyo twa dedicate firstborn ajuri atiriri ni pastor go dedicate you na hani ndenda gukwira kiria ngomethaga destiny ya mwana uyu agire ngienda kana hika nona ikara miaka igana 17 kuguo kiria ngomethaga ni hoti wayo kugia mwana na rikio wonaga ngoma ethaga andu na njira ciothe nigetha maingirie thiini wa magongona amaingirie thiini wa ruo amaingirie thiini wa kia number 3 ngirikiriria angaria every deal tondu muthungu augire atiriri when the deal is too good think twice na kuri maundu waingirire namo tondu no this deal it is good no kio no ndoyo ni mwega no kio no ndoyo wina shortcut ya muturire o kio no ndoyo wina shortcut ya rucio rwaku undu wa mbere ni anafia maheni undu wa keri ni mbeca ciana ihenya undu wa gatatu ni arata wanyitanire nao magikuonia gacira tarugitu kuria anake aya mamu wa matiwe kuria mathire miaka 18 methirwo magethwo nginya umuthi uyu na mokete gwetha wira Nairobi ani njoya andu ameharatire maramenya mamu wa Eric na ni ndagitari aturaga ariraga akiuga kane nginya umuthi uyu miaka 10 ngana kene athira mwanake ungi kwarire anake nginya umuthi matie monekana
no to iguaga story kao ri hari a 44 ri ni to iguite mena gikundi ki hau kira mathukumithia na ihenya na ni tondu biblia iga bad company corrupt good moral kugo he maundu matatu wagirire kurora muno tondu when the deal is too good think twice. Sure. Not only things that are even in your desperation on real way on real way desperate never tondu wa mbere mundu wa Ngai na kuri kindu gitagwo transferring of spirit ne kuri maroho maikanagirio ne kuri maroho marekagiririo ne kuri roho wa thina faruthini no wike uguo Elia ekaga no we wike uguo riu kureka uguo o transfer spirit wa thina kuma hindi iyo gikeno gya utuko umwe kiananga the destiny yaku one and for all. Kaundu ka ndagika 5 gathukia rucio rwaku ruothe kaundu ka ndagika 2 gathukia kioneki giaku kia many years. And we have many people they never understood ya kwamba how painful life is. Ugekora muturire ungi no aingira ruo-ini rwa tene na tene na ndio ndakwira sometime when the deal is too good you need to think twice. Dikano watu gana ndo ya mathia kwa Bitcoin sito Bitcoin kana ki Bitcoin ukiwa mundu ucio kwira kwaja dola iguru wathi weko guo ukerwa iyo ti njega ukaguonie there is another company ira diru na euro ni yako uri times 4 ugakora maundu ugakora everything ni abikoni na uhoti wako and finally ugakora nduri nyumba nduri mutumia nduri muthuri nduri ngari indo ciothe ni ciataho na nikio message yako ya muthenya umuthi menyerera uhoti waku wega tondu mundu wa Ngai kiria ngoma aretha tiwe aretha ena bata no uhoti ko ni we angiakuragire tene ko ni we ari na bata nawe angiakuninie miaka ugiciarwo no kiria thanaga nakio nginya umuthi uyu ni uhoti uri ugutuaga kiria uri umuthi uyu kiu nikio ngemaithaga nage kiu nikio ngoma aramathia kiu nikio ngoma aretha thiini wa muturire waku na ihoya ria ngoro yakwa tukihinga umuthi Saturday tondu ndienda kuhinga ndiacererwo ni ndege ndegegire imwe ina ndege imwe Ngai witu aguteithie kumenyerera uhoti Eli aki uguo mathani nginya gwacio ekire uguo the prodigal son ekire uguo ageita hinya wake thi ageita uhoti wake thi na riki uguo Ngai akirakara ndikani uri warakaria Ngai kiria kohete ukananga na joy na ikeno cia thi no kiria twikaga tutungatagira Ngai wa ihinda riki no mundu uyu ageita hinya wake thi Ngai akimuraga. And this is the danger of assuming responsibility and lacking uhoti wa gutuma kiria wagirie gukorwo. And faruthi gicurania kiugo kiu ri tondu no ngagicokera gwitu kanitha-ini ngicurania nguona uria ngakihunjia kanitha-ini gwitu ndimere atiriri ni andu ingi muno hinya wao kiugo ki thiini wa ibuku ria Proverb Ramweli aragerio ni nyina na matikanjigue eragwo Ramweli rumia kirira gia thoguo watho wa thoguo na kirira kia nyukwa cicurie ngingo ta kirengeri nigetha ndugaitange hinya waku kuri atumia na njohi augire indo ici ndugaitange hinya waku kuri atumia na njohi na ria mwari iri na ruo ruingi muno akimwira Ramweli we muthamaki no ni ndakwihitithia ndugaitange uhoti waku kwi njohi na kuri atumia na Solomon akiuga guo ni regression ya maundu maria akorire namo mundu ari very powerful no uhoti wake ugithira murato wako murato wa mwathani uhoti waku utanathira geria kumenyerera uhoti waku wega kiu Ngai akohete kiu Ngai na ni wega angikonfiu mundu wa Ngai ni uramenya you have been molested with the family members kana ugitwika raped nako na maundu maingi magikika mari itangihota gutamuka haha no ngwiriire wabici ungore wabici ni hota gutariri mundu wega ngamwira thina ni haha na nguguthomera thiini wa scripture nigetha wambi kwiyuria atiriri tondu andu aingi moragia atiriri ni kurogwo niki ndekire to come to this level
kiria ngomethaga nakio ni uhoti. Delila ndari na bata na Samson, ari na bata na kumenya hinya wa Samson no hoti hari ukoragwo. Amenya akimukorithia maitho na akimunina hinya ucio. Kindu atoi ati njwiri no iramera ringi. No go nigo ndatiga andu aya Ngai. Tondu ikwenda gutigwo ni ndegero ucio ni Sunday. Ndimutige na kiugo kiu. Ngai aroguteithia kumenyerera uhoti waku. Tondu kiria ngomethaga ni uhoti waku. Wona ciana ciaku ikinyua, wona ciana ciaku ngomarenda ucirume, ngomarenda ucitigire kirumi, nigetha gwaku gutikana rugamo kuonanagiria ta kaburi, no gutanonaniririo ri hinya wa Ngai wiho. No muthi niguo ndaguthaitha, menyerera uhoti waku wega. Na ni Ngai witu ni agugwika maundu mega na maundu motugi na maundu ma hinya. Eli akuire ni ndu wa kwaga kwimenyerera uhoti wake wega. Rubeni aherithikire ni kwaga kumenyerera uhoti wake wega. Mundu witwo Samson akuire na agithira ni tondu wa kwaga kumenyerera uhoti wake wega. Andu aria mari na hinya na mari na igweta, andu aria mari na rucio runene ni maremirwo ni gukinya irathimo-ini ciao. Menyerera uhoti waku wega nigetha urugame wega, Ngai akuonekanire. Reke tuhoe ni tondu wa hinya no tugi wa Ngai. Gaturume ka uthingu muthamaki wa riri, ritwa riaku ritio na ritwa riaku rigocwo. Mwathani unjerire kanitha-ini na nginya andu aya njarageria kiria magite ni uhoti na matiuĩ uhoti wao kuria wathiĩrĩire. Jehova gaturume ka uthingu, Mwathani ndaguthaitha aria hinya na uhoti wao waninirwo nĩ thũ ciao, haria ngoma makungirie wara, haria ngoma amacũngĩire wara, ndaria uhoti wao na hinya wao ndũninwo nĩ ngoma. Aya nĩ makũrũgama, aya nĩ makwĩhanda, aya nĩ makuona rũciũ rwao. Aya matikũninwo nĩ mathĩna, aya matikũninwo nĩ ruo, aya matikũninwo nĩ kĩeha, aya matikũninwo nĩ maithori, aya matikũninwo hinya wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa ngomethaga mĩtũrĩre-inĩ yao nĩ kũmatua kĩndũ tũhũ. Nĩ ndarega kuma ũmũthĩ mũtigũtuĩka kĩndũ tũhũ, mũtigacoka Kenya moko matheri, mũtigacoka mwĩ ithandũkũ, mũtigacoka mwĩ tũhũ, mũtigacoka mwĩ kĩmeneko, mũtigacoka mwĩ gĩconoko. Ndoka kũmũrathĩra ũmũthĩ atĩ hinya ũrĩa mwatunyirwo no nginya ũcoke rĩngĩ. Biblia ĩkauga nayo njuĩrĩ ya Samsoni ikiambia kumera rĩngĩ. Nĩ ndarekereria ũhoti wanyu ũcoke rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ na mwana wa ithe witũ ndũgũconoka rĩngĩ. Inyuĩ mwarĩ na mawĩra magĩthira, inyuĩ mwarĩ na ihiko igĩthira, inyuĩ mwarĩ na maũndũ manene magĩthira, inyuĩ mwarĩ na rũciũ rũnene na ũgĩthira, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai aromũcokereria rĩngĩ, Ngai aromũhanda rĩngĩ, Ngai aromũtirĩrĩra rĩngĩ, Ngai aromũgitĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania nĩ nginya rĩ, gũtiramakania nĩ nginya, gũtiramakania nginya ũkinyĩtio ha, gũtiramakania we Beswari. Nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamanagia rĩngĩ. Ona ũndũ ũyũ kwambia atĩa, we ũkinyĩte mũico tondũ ndũrĩ wĩra, we ũkinyĩte mũico tondũ ndũrĩ kĩndũ, ndũrĩ mbia, ndũrĩ kĩndũ ũngĩtanio nakĩo. Ndoka gũkũhoera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Ngai arokũhe ũhoti, Ngai arokũhe ũhoti wa gũkĩra rĩngĩ, Ngai arokũhe ũhoti wa kũrũgama rĩngĩ, Ngai arokũhe ũhoti wa kwĩgwatĩra rĩngĩ, Ngai arokũhe ũhoti wa gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, nĩ gũthaithana kwa ngoro yakwa, ndũkũrĩra rĩngĩ, ndũgũconoka rĩngĩ, ndũkuonanĩrĩrio rĩngĩ. Andũ amwe mauga andũ eciragia metha rũciũ rwaku makarwaga, angĩ makarega gwĩtanio nawe tondũ ndũrĩ kĩndũ ũngĩoererwo. No ithaithana rĩa ngoro yakwa, Ngai arokũrathima, Ngai arokũhe wĩra, Ngai arokũringĩra kĩama kĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ na gĩkũhe ũhoti wa kũrũgama rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrabatara kĩama kĩmwe kĩrĩa gĩgũkũhe ũhoti wa kũrũgama na kwĩhanda. Ndarekereria grace ya Ngai, ndarekereria ũhoti wa Ngai. Arĩa othe mwekĩrirwo ironda tondũ he maũndũ ma mũhanĩkĩire, mũrĩ anini kana mũrĩ anene,
no ndosho gekera ironda ngoro-ini cianyu Ngai arohonia ngoro cianyu Ngai aromuohora ruo-ini ruru na muhe uhoti thiini wa ritwa ria Jesu ndarekereria kirathimo kia Ngai ndarekereria uhoti wa ritwa ria Ngai ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu na wa Roho Mutheru nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. Amen and amen. Wow. That's so powerful. Yeah. Faruthi kiria ngomethaga no uhoti wa gutwika kiria urenda gutwika. Angikuhe kindu ngomethanaga nakio tiwe ethanaga na studio ethanaga na kiu ki thiini waku gitari na andu aria angi uhoti ucio tumaga ugie no memerekeria andu na kiria ethaga kuri andu aya ni kiria kingi matua maundu manene ni kiria kingi matua uria meriragiria gutwika kiu nikio ngoma ethaga kiu nikio hitanaga nakio kio nikio mendaga gutwika ona wona ngoma gikurehera mundu hana for example ngoma kurehagira tondu ni rucio rwa kuria ruhana wa frustrate na gwikire ruo na maithori uture wi giconoko no utanatwika giconoko ni kuri Ngai urugamanagia ringi tondu ngoma niyo ikuri urathie nendaga gukinyira destiny maniguo mwino ore bogire atiriri ngoma ndari kindu giake nikuyeyaga ngoma ndari kindu giake nikuyeyaga ake kama ndo akauga atiriri obiro ruagirire kwa Ngai gutire maithori gutire kwa Ngai gutire maithori gutire kwa ngoma mukamugayaki maithori kwa ngoma mukamugayaki maithori ukinyumba mwathani niwo ende gitumi gutire ndio nginyumba uyati ndire bata ukinyumba mwathani niwo ende gitumi gutire ndio nginyumba uyati ndire bata. Oh yes. Amen. Gutire hoti witu kuonekana. Na gutire hoti witu kwanangika. Good. Thiini wa Kristo Jesu. Haya, namba yako ruta offer ringi 0710 180 200 0710 180 200. Tuma offer ringi yako hau. Nigetha ukubaliana na kiugo kiu twahunjia mahinda-ini maya. Tugekaribisha our very own elder Bishop. Tondu akenda ugakirigiriria maundu-ini macio okona hau nigetha sete kamera ino wega nigetha turaikara kaundu kahana toguo. Yes, our very own elder oimo hamwe na ithuĩ kuhorerete haha producer ni ngutumaga muoneke mwe very clear mwanora gwa studio no Ngai nĩahete mwana studio hoti na hinya Wete hoti mwana ku operate akuhete hinya no hoti wa gũceti ndici operate karibu sana. Ego muno. Yes. Ithuĩ twako twaririo horo wĩgiĩ ũhoti na hinya na ona Ngai nĩ akuhete. Yes, na harĩ mwanake ũngĩ tũratũmĩte site gũkũ nake nona no akĩmũhete ũhoti na hinya wa kũruta wĩra mwega wĩra ũroneka nĩguo. Wow. Yes. Ũkĩhunjio kĩ ũmũthĩ rĩ so powerful nĩguo na ikabatara a lot of wisdom. Yes. Ukiinterpret ũru ole wako nĩguo naguo. That is it. Thank you. Karibu sana. Na tukirĩrĩine mũthenya wa ira. Tũrĩrĩine mũthenya wa ira watiga watuhe nduma-inĩ na ũrauga nĩ ũgũtwĩra maũndũ marĩa makĩhanĩkĩte mũthenya wa ira mbere tũkĩrĩtio mũthenya wa ũmũthĩ na nĩmo tũgĩetereire no nĩ ngwenda kwĩra andũ ao tuma gũkũ mũthenya wa ira tũkĩinũka ũguo he mũndũ ũratũgũrĩire capa. Yes, tinyuĩ na iwe tũgũrĩra capa rĩ njũkĩreke ndĩkie twagũrĩrwo capa tũracokirie ngatho mũno koguo rĩu ĩrandoya maũndũ marĩa marahambĩrĩria tondũ twahire thureti nduma-inĩ. In fact kĩama kĩraringĩkire ndĩo hau rĩera-inĩ tondũ ndĩroigire ũrĩa Ngai angĩka nĩgetha thũ ciakwa na andũ arĩa monaga Ngai tatangĩka na thũ ciaku irarĩ haha. Thũ ciaku ciakwa ndĩrarĩ nacio
Thũcia kũrĩa nacio hau nduma-inĩ? Ĩrĩa nacio nduma-inĩ. Rĩu ũrĩa tũtoĩ nĩ physical kana virtual. Cirarĩ virtual. Maku nĩ gwĩciria hĩndĩ ũkaheania testimony ĩyo tũkĩambĩrĩria. Gwĩciria mana na nĩkĩ nĩ kũingĩtie andũ mbere ndanaigua kĩama kĩu. Tukiheanire tene. Nyambire gũthiĩ handũ hangĩ. Ũngĩthiĩ video nĩ ũkũigua kĩama kĩu tũkĩambĩrĩria. Na ndĩkĩmwĩra karibu mena Penny na Benjamin Bobo Max gũkũ. Na no korwo kĩama kĩu kĩrarĩ kĩa Bobo Max. Bobo Max no arani surprise-ire. Koguo ageithĩke mũno tondũ ndakĩmuona gũkũ. Grace Gaps Njogona geithĩke mwena Freshia Shiko ha mũrutwo Shiko FM Esther Kimara na mũrutwo Sis Favor Kezia M Grace wa Karimoni na akina Blessed Lucy Gathoni kũrĩa Kirĩrĩcua. Jane Jaja Koeria. Karibu sana Jane Jaja na Jane Jaja ndiye kana amenyete kũrĩa tũrĩ. Jane Jaja twĩ gũkũ Malindi twĩ handũ hetagwo Mchangamali ndagĩka 40 kuma kũrĩ Malindi town na mũthenya wa ira reke ngwĩre ofa ya cangamũkĩrwo ĩ ha nginya he bara ona tiga ndiramĩkĩire stop nĩngerendire overflow bakwĩra nĩ tuka rĩu ndĩroneka tarĩ fitina tondũ kũrĩ andũ mũno makoretwo inbox yakwa hihi rĩu mũrakĩninire ofa ndĩrarĩ toro ndĩracoka ndĩrokĩra ndĩrakora kuma na ofa ndĩmĩonire kĩroko rĩu andũ ta Paul haha nĩguo bara ĩyo mararehe rĩu anyandĩkĩrwo na ndinamba kũmũcokeria ũyũ taramana mũgũnda ararora Ndio Paul. I'm sending the deposit. Rĩu thiriri. Nĩ wega njuge haha nĩgetha clarify ũndũ ũyũ. Atĩ higo ciothe offer rĩ. Nĩ koragwo na one factor. Nĩ a time limit. Yes. Gũtirĩ offer ĩkoragwo ĩrĩ ho throughout. No ũthiĩ ũkore ũmũthĩ twĩna offer clearance sale ya thikũ ĩmwe kana thikũ igĩrĩ. Koguo ĩyo offer ĩrarĩ ya ira. Yes. Na tũrakĩheana na no actually no ũrakĩheanire nĩndĩraheanire offer ĩrachangamũkĩrwo haraka na brot icio tũrakĩhinga na ihenya nĩgetha tũkĩige mũrango ũcio kanyu kono mũhunjia tũratigirwo na nja rĩu rĩ Biblia ndiuga tũrĩa wĩki hingo ciothe no mũndũ ũkenete rĩ nĩ Gitaman anjia ahũrĩirwo thimũ kuma kwĩ Maryland haiya ahũrĩirwo thimũ nginya kuma kwa Maryland etio nginya document ciake we ndarigwo ke kambuni ĩyo ĩrutaga wĩra speed atĩa Gitaman nĩ mũhũre kuma kwa Maryland ĩyo na etio nginya document ciake amozo no tawea rĩu Gitaman mwandĩkĩtwo to Tabitha hauga wĩra ndonagio rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana ũguo nĩguo nginya na kũrĩ ũyũ ũrambicire ira Tabitha nĩ wekĩrwo campaign mũtungatĩri tondũ ndaigua ngoro yakwa akonyũhũria nginya Gitaman rĩu koguo ũguo nĩguo kũrahana mũthenya wa ira kũrĩ mũndũ wothe ũrambicire session ya mũthenya wa ira data chief whip wa gĩikaro gĩkĩ nĩndĩraheanire offer ndĩramĩrelease na ndacoka ya liftwo it was lifted in the morning na koguo offer na thĩna nĩ ũmwe he mũcirika wa gwaku ũrĩigĩte nĩ ekũgũra na offer ĩyo no ndanatũma deposit rĩu offer ya liftwo atatũmĩte ĩrĩkũ aretagwo Anita na maririkana rĩu rĩ ũguo nĩguo andũ meragwo mwĩrirei aretagwo Anita na niĩ ndanatũmĩra na ndanagũtũmĩra ndatũmĩra Mr. Maina nginya offer ya liftwo atatũmĩte rĩu koguo no rĩu rĩ niĩ tondũ ndikoragwo biacara-inĩ rĩ gũtirĩ kĩrĩa offer ya kambuni ta ĩyo bũrũri yaheanire rĩu iheana ũngĩ ya kambuni we are sorry we are very sorry tondũ very sorry nĩ andũ ndĩranire handũ hakinyira kũranyitaga cinga na nduma nĩ tondũ ndĩronire rĩrĩ nĩ ndĩronire ũrĩa bũrũri arekaga ona magana nĩ mathio ũguo nĩ ndĩronire bũrũri arekaga Anita Lynn yes nĩ ndĩronire ũrĩa bũrũri arekaga reke ngũkwĩre kĩrĩa gĩatũmire tume na nduma rĩ bũrũri ndarenda twehere haha araga nginya ciathira tũthiĩ na mbere nĩgetha tũraikarĩte hĩndĩ tũrarĩ harĩ ũguo rĩu naniĩ rĩu rĩu anyway nĩ tũkũ-discuss na Anita Lynn tukĩmenya ũhoro ũcio tondũ nĩ arakiugĩire haha rĩera-inĩ and maybe ndikĩũĩ kana nĩ ngũmũ-consider but nĩ tũgũkĩrora hau wona ndathiĩ ndahũna nĩ ndakwaria rĩtũ imwe ndĩ mũhũnu tuoneire rĩaĩ mũhũnu ngĩaria na tũtha ici ndĩ mũhũtu
please nikuguta ndi muhundu ndacoka ndahuta ni muhutu ndi muhutu ya hotire na gwira atire muhunu koguo ni shotire ndekona gukamugunda muhunu tondu ahuna ni arokakaria maundu ndoigwa nginya archbishop akihunjia archbishop Harrison hindi ahunjagia horo wa fasting ri oigire andu ingi mundu wothe wiyaga ayane kuhuna mundu wothe utharagia ni kuhuna mundu agitheria muhutu wahuna niguo gia na meciria make ko imama liciko cihonu imama liciko cihonu inyingi imama liko ihonu mundu agithi kuhunja bengi akoragwo muhunu okay akoragwo muhunu koguo ri uguo niguo gukiri riu na ofe ndirarekeirie ndi muhunu koguo muhunjia na makwina andu maratigirwo nja thiini wa ofe andu arataku muno aingi muno maranjuragia ona tugithio no taigua ni rin tiri ndamoneka mbere ya dad koguo ari haha koguo no araigua bado aya na ikare wa horo araigua my daughter God bless you riu koguo man of faith riu mwana wa ithu cio gitikio iguru riu ri jenjaja tu ndari ku muthenya wa ira ri twi guku mwena wa Bethlehem City Malindi nguci ni arona barabara iria tugite horo wayo ni ona yambitio ku na haria yambitie ni ho barabara ya guthie kwa former governor ikireire bathe kuma uthia na kilomita cigana mita 200 thank you 200 meters kuma haha niho barabara ya guthie kwa governor egereire former governor ndiage aregete kumikira raminiki no rigu nduria ukiriho ni ati kwina possibility ni rikirwo rami na tondu no nginya rikirwo actually no akigoti barabara huthu no barabara nene former governor Kingi yes wow thithio guo kire tumire kumikira ri ni tondu kuria aikara kwa ina rami ruda na kani kwira mi ndari kana gacoka na guku ruda na kani ri kukwira mi haya rikuguo thank you Bobo Max yuri kiundu kiria rekirira kirakire na muno makiria na kiratuma urathi wako hinge ono kondu ari wa burotire uri arekire ri ni arugamirire ciugo ndiroigite itana kinya Malindi Bobo Max ratugurira sapa hoi ndahana mugwetire koguo ciugo cio ragwetha na ndiacimenya ino ni gate ya kuingira Bethlehem City Malindi na ngwiciria mwandiki witu ni kumake sure handika Bethlehem City Malindi nigetha mundu othe akamenya ni ingira itura ria Bethlehem undu cio korore mwega ingirite Bethlehem City gacoke gaikuru koguo mugunda-ini witu thiini guo othe ni guteme bara na gugekirwo bacon na project ino turamendia ciringi 200 cash uriha na mieri 3 deposit shiringi 50,000 deposit shiringi 50,000 na ona mutuika no muthe he kiundu kingi nguga ndaiguitheka haya ugo uri okwenda ugo uri okwenda Kogashira wambia kugerera ri ugo uri okwenda riko kugari in case giko nyuma no ndu nigukimwira ko hatigire nigumwira koguo na njira gwitwa Bethlehem City na ndoiga broti ni 50 by 100 na ititigarite broti nyingi by the way kaba kumwira ma ititigarite broti nyingi na project ino ina broti cigana ina broti 234 yes irani na broti 234 yes ko ihinda ri no tumakunya iri itigarite tamere itigarite broti 105 neno ni Friday ya ni ya gatatu ino ni ya gatatu mu Saturday mu Saturday ko aje guhero ni wiki ya gatatu ya thira ni wiki ya gatatu ya thira wiki ya gatatu kuma hari broti 234 thaici tu broti 105 thank you itigarite na ndirenda wona mutungatiri acoka haha ndina ndumiriri ndenda kurekereria haiyo wina ndumiriri ndenda kurekereria haha uguo mundu wothe wi mitambo-ini ndakehere tondu ndenda kurekereria ndumiriri haha very special na mundu uku guess ndumiriri ndenda kurekereria muthenya wa umuthi ni kugatwa broti muthini wa Bethlehem City haya ni undu uri urangenia muno ni ati jinjaja ni gacagurirwe mwe contact my manager atwenderie guya jinjaja please manager yake ndi muwe nginya etagwo ngane ngarana
Negarana. Jaja tio nderia guaya. Na baile ne jaja. Haya tuma hana to kwaria naka wana wana. Ndio mwere jaja. Yes. Mundu wothe uragora project ino tiga kuga urende mwe. Turu mama makabangu teithie woe buroti ithatũ tukuongerera ĩmwe free tugikungwira miaka ĩrĩ ĩrĩa turanina kuma rĩrĩa twamenyanire na Mr. Maina na kwambĩrĩria ũtungata ũyũ tondũ ũyũ nĩ ũtungata tũkorwo tũgĩtungata. Mũtungata ikureria tondũ hena riboti ĩrenda kũrekererio kuma headquarter. Mũtungata ĩrĩa hena riboti ĩrenda kũrĩa headquarter na ngũcia riboti ĩyo nĩ njega. Atĩrĩrĩ nyaberekereria yakwa kana urekereria yaku aberekereria yaku aberekereria yaku mundu wathe uraigirira deposit muthenya wa umuthi handu ha deposit ile twetagia ya 50,000 umuthi ni ngumwitikirite deposit ya 40,000 yes koguo akwa wena 40,000 actually let me even be fair ni twetekirie urute 30,000 ta deposit na manya deposit ya kawaida ni 50,000 no nyitha deposit ya kawaida ni 50,000 yes no ga season gaka ga kuma ire turaigua kena hena kigiresi keho yes na tondu British wa lufae cigubucia taritho yes turaigua cia British magana meri ma 35 na mundu wothe wina mafu ni ara confirm ira British 235 yes mundu wothe wina mafu 234 itigarite British 105 koguo ri twakwira wego wana wagura buroti ithatu ni turakungwira miaka iri kuma ria twamenyanire turi atatu na tukiambiriria tungata uyu tondu Pastor Ngaruiya ni wokoretwo akianointi migunda itu yothe kuma riria twamenyanire na ngimurehera Mr. Maina miaka iri ni gwirathira na miaka ino iri igithiraga ri turakuhe VIP club iria twari nayo turoiga atiri wona wagura buroti ithatu jenjaja tugakuongerera ngimwe ya gukungwira hamwe na ithui muthenya wa umuthi naguo muthenya wa umuthi handu ha ngirisho 50 ta deposit ni wetekerio kuruta deposit ya 30,000 ni nie baruthi wa thayo ona ita consultete Mr. Maina iyo ni offer ndiraheana muthenya kwa wena 30 hau we mwitekerie gukorwo ukiingira thiini wa offer ya muthenya wa umuthi urute 30 cita deposit koguo akorenda buroti ithatu na wongerere wengi imwe urabatara gutuma ciringi 90 nigetha wingire undu-ini ucio wa offer ino ya muthenya wa umuthi na ruririkane citiganite buroti 105 na andu aya maragura ithatu makongerere mwe mahota gutuma project ino ithire na ihenya oro na makiria tondu hau neta kufucia kwa ritho tungiona andu a VIP igano turakurihe mu VIP uragurire set igire cia VIP actually eri yes umata go rose ucio ngietagwo queen yes VIP maraingira VIP ni atia aragurire buroti ithatu arongererwo kimwe acoka agura ingi ithatu arongererwo kimwe araingia thiini wa VIP na ingira thiini wa VIP areka guo koguo arauga ndiki ciothe mundu gioguo bas kamitira ikarathi arongererwo kwacha kimwe very good riu koguo na njira nguhi uka inbox thaa ici ako ni ukwenda kuingira thiini wa offer ndaheana umuthi ona we nguhe andu twendi tie mundu wothe andu twendi koguo ni between now and tomorrow morning andu twendi niyo ndahe offer ya kuruta deposit ya ngiri ti andu twendi reke clarify ha ti andu twendi ni buroti 20 buroti twendi na jeni jaja nyamba uga atiri acagurwo ya mbere okay ko tori ora buroti 19 na no ngeria na jeni jaja ndio ni kuingira VIP na tukoria thutha ucio jeni jaja ni joni kuingira VIP ko tori ora buroti 19 as per now he namba ya thimu namba ya thimu kamwira ndekereire ndumiriri hamwe ndio na kwanza hana utigo 0798 008 008 ngirinde kairia kumuhete asike nekagia aya 0798 008 008 iyo ni namba yako okay inbox kana 0720203721 0720203721 okay inbox betia mafu na ugani ukwenda offer ya umuthi bai urabatara tu okay inbox ujeni ukwenda offer ya umuthi tulikanie hena le baruthi yes hena comment ya muru ndirara kuma kiambiriria yuma haha na ndiramenya haria yurire kana haria iroragirwo Joyce Goge tatandika mitambo-ini haha tondu ndirarikana ni gukuonete Joyce Goge
ndenda andike ha mitambo-ini tondu ngumuonete handu Joyce Gogi na hariko no andikange na ihenya tondu ngumuonete guku na hariko no andikange na ihenya o riu tene ni tene uyu oire guoko na iguru ne guoko na iguru yes kugwa guoko Joyce Gogi tatureterere Joyce Gogi twire what is happening today in your life yes what is happening today in your life haya where okay tell us what is happening today in your life yes it's my birthday. It's your birthday. Turenda kuinira bro happy birthday Joyce Gogi. Yes. Tukuithie. Murenda rwatena kana rwariu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. How old are you now? Happy birthday. How old are you now? Happy birthday. Nendo Joyce Gogi gukoro ena happy birthday muthenya wo mothe ni arikia gutuguna broti imwe ya Bethlehem City. Na njongerera njugi atiriri ni atugwo wa mbere utugi ucio wake ni ukuririkana ni atugire mutungatiri na broti hiria twari kuria Diapwani. Koguo utugi wake wakorwo uri kind of a coincidence ati agia na birthday twi Malindi na no ku atuganire ni mimi sijui hata sikubuki. Koguo Menyerera gutuganaga atugirwo Malindi o toria atuganire Malindi. Joyce Gogi wina broti ya Maryland ni ndoko wina happy birthday muthenya wa muthi. How old are you now? Reka tumenye ni tumenye kana no tuongerere. Reka tumenye happy birthday ya Joyce Gogi ni miaka igana. Na mutumia ucio reke ngwire mutumia ucio ni murathime tondu ni ndie kwirire Nyandarua ni anjikirire ngari maguta maita meri maguthie Nyandarua atiri baruthi ni ndimora ndi ndamuona ona maundu macio rauga ri ni ndiramaigua nawe na ngiriganirwo na ndithembe wengi no andugire koguo na gituga wa Nyambura koguo ndakuga atiriri mwiki wega nyarikanagwo in fact mutugo wake ni mutugani tondu riri ni ndikumurikana wa ndimoyo wa ndamuona handu ati hiyo ni trap sio trap aseme anasema kuga ni miaka igana ri riu nona birthday yake riu nigiru na broti yake riu twambie ni miaka ngapi una celebrate yes riu ri ucio nyagira broti oro uguo kuna mundu kwina birthday muthenya wa muthi riu ngai witu eko mwega turuga twi Bethlehem City yes na ndaigwa tawaheana offer inaheana offer na already gwiciria offer yo ri mundu wa mbere kuingia thiini wa offer ti Jinjaja ni Jinjaja ucio ni mundu wa mbere kuingira thiini wa offer yo yes haya no ngirenda kuingia thiini wa offer yo deposit 30,000 kwa muthenya wa umuthi tu hari broti cia mbere 30,000 hari broti cia mbere 20 broti cia mbere 20 cio ciraheanirwo offer yo na onde broti ya mbere ni thiete cia broti 19 okay wow na no aririkana wega mwiroreri ndakwira broti 105 nicio itigarite thiini wa broti 235 iria irari thiini wa Bethlehem City Malindi iria ri ndagika 40 kuma Malindi town cia 50 by 100 in size na riu undu ucio gaikorwo hana uguo na ndio kana eroreri maranoti mwihumbire wa mutungatiri muthenya wa muthi ndio kana ni munotete na korwo ni munotete wona kaundu kega ri ugaga kaundu kega wona kaundu kega yes wona kaundu kega ri ugaga kaundu kau wona ni kega yini tondu ni ngunotete ati that black with that goldish design na thayo he kaundu cingiranite cika match na kahua gako uguo either you are designer kana wa Ngaruiya he mundu ra overwork no tondu wa Ngaruiya ne maita maingi tuika tukiarangagia nake tondu maita maingi nginya guka studio ya njira tarawaka ni akuire tablet ndakane riri ndakahane cio uraumire nyumba na ndakagathi kuhigurio mucemanio kuria Sagana handu wa kuwa macicio make ri arakuwa ma muthuri wake ekirari arona thicire ithatu you are president your excellency nyu ndo gwithira gucera uri mucemanio uyu ri ni njoire macicio ni ndekira ndona thicire igire ona ndira bako kunjira gatiriri kana mandagitari wagikuwa ari ndiko wa matima yake akuire timake akuire leo haya kuona kirathimo kile na macicio leo ri yuru kuguru mchungaji thank you so much yes I give the Lord the glory mundu rutero cio congratulations yes na githeke muno netwiruragira muno kuria Gitengera nyumire Ukraine
aendi. Okay. Thank you so much. Bara yagithirire. Okay. So, oka inbox 0798008008 kana 0720203721 etia mafutha ici nigetha uge wi umwe wa andu aria marenda gukorwo me thiini wa ofeo ya ngiri 30 ya muthenya wa umuthi iria iratumũcita deposit muthenya wa umuthi. Koguo ri by then ona Joyce Ngugi ndira hayo buroti imwe nona ngigura ingĩ igĩrĩ angĩheo nginya ya kana. All right. Yes. By the way. Deal. Wow. Yes. Okay. Koguo ri namba ya thimu ni 0798008008 kana yako 0720203721. Wow. Yani Joyce Ngugi handu ha andike na kule mwena uria miaka yake ananyingira inbox. Koguo niguo ati ndaenda rora mamenya ni ndakimenya ndigũkuoneka ni ndamenya no mutumia jereke ngui. Oh, Weega story interesting muno. Na riria rioka ni ariheana testimony. Yari mera niki miaka kenda yekire. Yari no niki. Yiya ro idiria chokite gukugenya. Good. Haya, riu ri. Haya, faudhi ndirona hena mundu etia buroti ingi haha. Koguo twari uhoro wa buroti riri, twari uhoro wa buroti 18. Buroti 18. Buroti 18. Okay. Aha. Buroti 18. Yes. Haya. Ndona nyetu maginya mbeca haha uguo. Okay. 10 plots. Namba ya gwetia buroti ici ni getho heo feo ri 0798008008. Ndo wamihana andu 100 ndahena buroti 20 peke yake na riu citigaite buroti 18 aria turetie deposit umuthi na ciringi 30. Normal deposit ni ciringi 50. Umuthi deposit ni 30. Buroti 20 cia mbere peke yake. Na muona mutungatĩria na ihoru ni tondu nyaramenya niki gitumi tondu riu nyenjithirwo ni ihoru hena ihoru munyitire no twarikana guka kwa ndege ya Thursday tugathie na mbere kwiha mwihoko ni tondu ni ceragirwo kanja muthiria Saturday ukinya tende. Haya ni sawa ni ndarĩkia horo cio ri koguo tugũkinyĩra hau riu mundu uraingira thiini wa ofeo na ndika Anitalini na mundu gitwo Paul gumuthamirie thiini wa ofeo tundu ira nirakimuhetukire gatuona mundu ure meguikara. God bless you so much. Oka inbox 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 no rikana woya buroti thatu ya kana uraingira thiini wa VIP club tugakuhemwe ya celebration ya miaka ino iri turakungwira ha mitambo-ini. Koguo mundu kwenda buroti okay inbox turekererie Bethlehem City Malindi hamwe irari buroti 235 na riu ciatigara buroti 203 I mean 103. Yes. Ndio shukuru 102. Yes. Good. Thank you so much. God bless you. Asanteni sana. Bye bye. Thank you.